Ũngĩhota kũmenya atĩa mũtumia nĩ arenda gũita, ũngĩhota kũmenya atĩa mũtumia nĩ arenda gũkinya orgasm, ũngĩhota kũmenya atĩa mũtumia nĩ arenda gũkinya gacumbĩrĩ kana kileleni. Ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa ndĩrenda twarie mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩũria kĩu njũrĩtio nĩ athuri aingĩ mũno makanjĩra o matimenyaga hĩndĩ ĩrĩa mũtumia arakinya kana hĩndĩ ĩrĩa atakinyĩte. Koguo rĩ wahota kwaga gũkorwo nĩ ũkorwo na mũtumia na nĩ akinyaga no we ndũrĩ wamenya mũtumia nĩ ekaga atĩa. Mũtumia nĩ akinyaga kĩndũ gĩtagwo orgasm. Mũthuri ũrĩa ũrĩtie kĩũria kĩu kana athuri arĩa manjũrĩtie kĩũria kĩu, tondũ nĩ andũ aingĩ mũno manjũrĩtie na makanjĩra o marĩ confused na nĩ mareciria ta mangĩtwara atumia ao makarorwo, tondũ matiũĩ kana atumia nĩ mekaga atĩa kana atumia nĩ makinyaga kĩndũ gĩtagwo orgasm. Na itanambĩrĩria topic ya mũthenya wa ũmũthĩ ndĩmũririkanie atĩrĩ, orgasm ndũngĩhota kũmenya mũndũ waku agĩkinya orgasm hatarĩ na kĩndũ gĩtagwo communication. Koguo no mũhaka mũkorwo nĩ mũraranĩria, mũtumia nĩ arakwarĩria, mũthuri nĩ arakwarĩria, nĩgetha ona ũkamenya. Ndĩmwĩraga maita maingĩ maũndũ maya nĩ kĩndũ gĩtagwo communication nĩyo ĩtũmaga maũndũ maya mothe mahappen. Ũngĩkorwo hatirĩ na communication rĩ, ũngĩmenya atĩa kana mũndũ waku nĩ akinyaga kana ndakinyaga. Maũndũ macio nĩmo ndĩrenda twarie mũthenya wa ũmũthĩ. No itanambĩrĩria, ũyũ nĩ wanyu tata wa Ngogoyo kana Eunice Nyambura N. Oro rĩngĩ nĩ ndamũnyita ũgeni na ndĩmũririkanie mwĩtĩkĩre gũshare, kũlike na gũsubscribe thĩinĩ wa channel ya tata wa Ngogoyo. Ĩtĩkĩrai gũshare, kũlike na gũsubscribe. Na ngakena mũno nĩ tondũ wa ũnyitanĩri wanyu, na niĩ nĩ mũnyitanĩrie na niĩ. Ngai amũrathime mũno. Kũrĩ ageni othe mũigue mwĩ mũciĩ, mwĩtĩkĩre kũjoin family ya tata wa Ngogoyo nĩgetha twĩtĩkĩre gũtwarana tũrĩ hamwe. Na wona tweka ũguo maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Ndĩmwĩraga mwana tata wa Ngogoyo mũkamenya maũndũ mothe nĩ mabacĩrĩre, maũndũ mothe nĩ mamenyerere, na twĩ haha nĩgetha twĩke atĩ, nĩgetha tũthomithanie. So mũigue mwĩ karibu mũno na mũhihinye gakengere nĩgetha the moment da upload video ũgakorwo ũrĩ wa mbere kũmenya. Athuri ũkai haha tũcire. Nĩ athuri aingĩ mũno manjũrĩtie kĩũria gĩkĩ. Niĩ ndĩna mũtumia na mũtumia wakwa ndimenyaga kana nĩ akinyaga orgasm kana ndakinyaga. Maita maingĩ mũndũrũme hĩndĩ ĩrĩa araita rĩ, gũtirĩ mũtumia ũtamenyaga mũndũrũme nĩ gwĩka atĩ, mũndũrũme ũyũ nĩ gũita araita. Tondũ mũndũrũme ũyũ no augĩrĩrie, no ararame kana arute eke oro kĩũndũ tũgwĩka atĩ ndũngĩrigwo nĩ mũndũrũme ũraita. No atumia nĩ moĩ kũbeki mũno, na atumia ona no mahithe. Mũtumia no age gũita na akwĩra nĩ eka atĩ na akwĩra nĩ aita. Mũtumia no aite na ndũmenye mũtumia nĩ eka atĩ mũtumia nĩ aita kana nĩ akinya orgasm. Hihi wĩ mũndũrũme rĩ, ũngĩmenya atĩ mũtumia wĩ nake rĩ nĩ akinya kĩndũ gĩtagwo orgasm. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo muscle flow contraction. Muscle flow contraction nĩ contractaga, ũkona muscle ciake nĩ cigate nĩ cia contract, mũndũ nĩ atuĩka mũndũ nĩ atuĩka relaxed. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere ũrĩa ũngĩtũma ũmenye mũtumia ũyũ harĩa akinyĩte. Nĩ gũita arenda gũita kana nĩ gũkinya arakinya nĩ gũkinya arakinya orgasm. Onokorwo nĩ kũrĩ atumia meyũmagia ndũngĩmenya rĩ, no maita maingĩ kĩndũ gĩtagwo flow muscle flow rĩ nĩ ĩkaga atĩ, nĩ ĩkaga kĩndũ gĩtagwo contracting. Na hĩndĩ ĩrĩa muscle flow ĩra contract, mũthuri ndũkage gũcenjia position, kana nĩ harĩ mũtumia ũngĩkwĩra hau na ndũkae kuma hau, no we na ũgĩ waku na ũrimũ waku rĩ nĩ ũrenda gũcenjia nĩ ũrenda gũcenjia position, tondũ ndũramenya nĩkĩ kĩratũma eke atĩ, ndũramenya nĩkĩ kĩratũma akwĩre ndũgacenjie position. Ũngĩkaigua mũtumia akũgĩkwĩra nĩ ndũkae gũcenjia position, ũmenye mũtumia nĩ arakenerera hau, na ũmenye hakuhĩ gwĩka atĩ, hakuhĩ kũrĩkia, na ndangĩenda disrupt meciria make, tondũ the moment wa disrupt meciria make, mũtumia ũcio rĩ ona no eke atĩ, ona no aremwo, ekwendagwo nĩ gũkuhĩrĩirie rĩ wone nĩ eka atĩ, wone nĩ aremwo orgasm, nĩ arega gwĩka atĩ, nĩ arega gũ take place. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa ũngĩtũma ũmenye mũtumia nĩ gũkinya arakinya kana nĩ gũita araita rĩ, mũtumia ũyũ mũhihĩrie wake nĩ ũcenjagia. Mũtumia ũngĩkorwo ndekũhihagia na hinya, ũkaigua nĩ ambĩrĩria kũhihia na hinya mũno tarĩ mũndũ ũrambata kĩrĩma kĩnene, breathing yake ĩkambĩrĩria gũkorwo ĩgĩthiĩ akĩhia na hinya mũno, ũkaigua nginya ngoro yake nĩ eka atĩ, nginya ngoro yake nĩ yambĩrĩria kũhũra na gĩkĩro kĩa igũrũ ũrĩa ĩtekũhũraga. Tondũ hĩndĩ ĩyo thakame ĩkoragwo ĩgĩcera thĩinĩ wa mwĩrĩ wake wothe, thakame ĩkoragwo ĩingĩrĩte kũndũ guothe.
Kwoguo mutumia ucio ekaga ati mutumia ucio ukona muhihiria wake ni wacenjia ni ambiria kuhihia na hinya muno hindi wona mutumia mwinake ni ambiria kuhihia na hinya umenye mutumia uyu ni gukinya arenda gukinya ndukanatuke ignorant hindi mutumia ambiria kwi behave uguo urike wi mundurume ucomore ume utigaga mutumia ucio ahangite kaba wi umiririe uthingathinge nginya mutumia make sure ni ekate mutumia ni arikia no maita maingi niki gituma mareke kurikia marega kurikia ni tondu we ni wathie ni wona mutumia ena science onokoro ringi we nduramenya kana ici nicio science ri tondu ndenda kwira andu aria matoya rumire matoi science ya mutumia urenda gukinya orgasm okoro nduwiri the moment ego mutumia ni ambiria kuhihia ndukaume hau tondu iyo ni sign imwe ya ukuonia ati ya gukuonia mutumia ni gukinya arakinya kindu gigwetwo ati kindu gigwetwo orgasm na mutumia ungia kumwika uguo ucomoke ndangikinya arikagiria hau no cio geka ati no cio ugathirira hau na mutumia kumukire ni ukorwo hari undu muritu muno ndahana mundurume tondu mutumia no muhaka benjere no rute mwira muritu muno nigetha mutumia eke ati nigetha mutumia uyu acoke back to her senses ati heno ndu gwika ati heno ndu gwikaga kwogo waigo mutumia wake hiya no igwo ngoro yake ni ambiria kuhihia kuhura na hinyari menya mutumia uyu ni gukinya arakinya kana ni guita arenda guita undu ungi ungituma umenye mutumia uyu ndi gukinya arakinya orgasm mutumia uyu ambagiriria kuinaina ukona mwiri wothe ni wambiria kuinaina ti othe makiandagwaga the same thing no aingi wonaga ni mambiriria kuinaina mundu uyu niaga balance erekereirie kwirekereria mwiri wake ni wambiriria gushake gutiri undu ungi atigite niekite ate nierekereirie o kwirekereria ukaigwa mutumia ni ambiriria gukwariria ni ambiriria ukona kana ukona mutumia ni akurumia ni kuri atumia ginya magucagia anything they can get ukona mutumia ni aba ni kate ni ahugia bed sheet ni acirumia na hinya muno ukona mutumia ni akunyita na hinya muno ona ndi kuri marumaga mundu ukaigwa mundu ni akuruma ungikona mutumia akibehave movement ni ambiriria ukona riu ona ategwikarite we ukona ni ambiriria gwikati ni ambiriria kuya maguru kaundu kangi ni ambiriria guthia kimwa iguguru fi umenye mutumia ni gukinya arakinya climax ukona ni grab bed sheet ni grab pio okona niwe ukona ni grab ni akunyita na hinya muno ukona ginyo ukona ni njure ciaku ni arasinyita na hinya muno umenye mutumia ni gukinya arakinya kindi gukinya arakinya climax ungikona tu maundu tutu tondu ni maundu maingi muno mekika no athuri matikoro mari attentive na batimenyaga makoro mari carried away no ungikoro we sensitive uone mutumia agika tu maundu tutu umenye mutumia ucio ndi kurikia ararikia ndi gukinya arakinya climax ehi tanarekeria nguri atiriwe muthuri hihi wanakorwo wena mutumia ukona tundu tatu tuki happen na ndukoro we attentive umenye kana hihi mutumia ni undu arigwa kana hihi ni gukinya arenda gukinya climax ongikorwo wanakorwo na mutumia no kona ni behave no turite ugaga ati mutumia aku ndari akinya climax ndenda gukwira atiri umenye mutumia ucio ni akinyaga climax we niwe utari wamenya mutumia ni ekaga atia we niwe utari wamenya mutumia waku ni akinyaga climax kuko hindi amurekana na mundu waku ri ugakoragwo we attentive muno ugakoragwo fiu ukimuthikiriria no kimonita to behaviors twake turi ara behave hindi ria murekana nake atumia ngiona ni wigwa gikwira nduka hau baby nduka kuma hau agagwitindikiriria makiria ungiona mutumia agika tu maundu tutu umenye mutumia ucio ni gwika ati umenye mutumia ucio ni gukinya arakinya riu arenda gwika ati arenda guita kwogo tu maundu tutu ndiataririe ungikorwo ni wona mutumia kwa gwika tu maundu tutu umenye mundu ni gukinya arakinya ki ni gukinya arakinya gaturu kohoro ni kuigwa araigwa wega na ndangenda wikete na ndangenda ume hau undu ungi umenye mutumia waku ndi guita arenda guita kana ni kuriki arenda kurikia ri skin ya mutumia ni wonaga ni acenjia icenjagia na njira iriku ni kuri mundu ungiona ngothi yake ni ambiria gutania atuika reddish kana pinkish ungiona mutumia ngothi yake ni ambiria gutuika pinkish kana wone nyondo ciake ni ciambiria gucenjia kana kuri kaundu mundu acenjagia gakara hau uguo ukona mundu ni ambiria gwika ati ni ambiriria gucenjia kana ngothi yake umenye mutumia ucio ni gukinya arakinya climax so men don't be ignorant
mutigakorwo muri ignorant ya maundu maya tondu kwa ukoro mutumia ku niaitaga no we ndukaga no we ndumenyaga no ithu turi atumia indi athuri mararikia ni tumenyaga undu wa muico uria ngurikiria naguo ri mutumia agikinya orgasm ni ugaga kana ukaigwa mutumia ucio ni arira ni kuri atumia mariraga ukaigwa mutumia ucio ni ugabu ukaigwa ni egwita maritwa mangi ona atari agwita ni tondu wake ni tondu uri araigwa wega ungikaigwa mutumia agikuwetera maritwa ta maya ni ambire gwita maritwa atagwitaga aringi agwitaga ithangani no hindi ndio igwa ni ambire gwita ritwa ringi ni tondu wa excitement iria iho mutumia ucio ni gukorwo akoragwo agikinya climax kana ni gukorwo akoragwo agiita athuri aria muranjuritie kiuria giki ungimenya ati mutumia ni guita araita kana ti guita araita gwiciri hari undu wathoma haha maundu macio mothe ungimonita mutumia muno ni ukumenya hindi mutumia areka ati ni ukumonita hindi mutumia arenda gwika arenda guita o tureithi tukorwo tumonite te niramenya mundurume akenda gwika ati mundurume akenda guita ri ni wega ona inye muri athuri nigetha mutige gutinda mukirehe mateta tondu ningi muno maratete makauga matuka na atumia ni maita kana matitaga ri utwerie maundu maya in fact hari umwe wanjirie ni arenda gutwara mutumia akaguri ndagitari no cio ahurire thimu kuma kundu kuraihu muno na ti Kenya akenjira ni arenda o kamathi kuri ndagitari na mutumia yake tondu kuma hindira ahikire mutumia yake mutumia wake ndari aita kwa ukorwo ringi mutumia aku niitaga no ndui kwa ukorwo ringi mutumia niitaga na ndui ona gutuika ni kuri atumia mataitaga ni njua ni kuri atumia mataitaga no kuhoteke ringi mutumia aku niitaga no tondu we ndukoragwo wi attentive ndukimenya hindira mutumia araita gwiciria muthuri uyu kunjurite kiuria kiu ni ndagucokera ni ndaguteithia na njira imwe kana ingi thie weke tu maundu tutu na wone kana ni hegukorwo hena ki ni hegukorwo hena change njoke ndimwire atiriri gutiri hindi ungi expect mutumia waku arikie na nduramba kumuteithiriria nduramba kumu-prepare uria kwagiriire ungiako prepare mutumia ndahana mundurume mutumia ni agikaraga muno agikanyita mwaki ucio koguo ri teithiria mutumia waku nigetha akinye kileleni reke kinye hau hwaini wa muthi ngociria ni mwathikiriria na hario kaundu mwanyita inyo muranjurite kiuria giki ona aria angi mataroritie ri ni ndiramenya hario na kaundu wauma nako hwaini wa muthi ni wanyu tata wa Ngogoyo na ndimwiraga maita maingi mutikariganirwo gushare kulike na gusubscribe thiini wa channel ya tata wa Ngogoyo ni tondu waki support iria nene mungihe kana uteithira munene mungiheri ni wa gushare kulike na gusubscribe na gucomment mugatika comment hau ugashare to as many people as possible ugacoka ukahinya gakengera nigetha nda upload video ri ugakorwo uri wa mbere kumiona na please mugithikiriria video ciakwa ads ni cio tuteithagiria twita content creators wikate gustukiria kogo wakorana na ad rate kuhituka ad mirorere nginya rike ikoragwo ya seconds ikarika ugathi na mbere na gwika na kwirorera video na ndukarega kuona video karike video ciakwa ikoragwo cire nini muno kogo mekaga sure ni wona video ciakwa nigetha ukahota kundeithiriria reke nginya hau waine wo muthe ni ndimwendete muno mukoragwo mukimenya uguo na ni ndimuhoyagira muno oro ringi ni wanyu tata wa Ngogoyo ndamwendithiria utuku mwega. Shalom, shalom, shalom.